Ĩkĩrĩ o kuo. Kĩrĩa tu kwĩna ũhoro wa kũgeria gũkinyangĩrĩria ũhoro wa njohi, onokorwo ũcio county government nĩ kwenda irore mũno. Ta rĩu kũrĩa gwitũ ona nĩ kwenda kũmithia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twaririe na thirikari ya Murang'a County. Ũrakora ona tũkĩendaga gũ create mbeca, nĩ wega kuga maũndũ mega na challenges. Ũgakora andũ amwe nĩ maheo license ya kũiga irabu. Anake aya tũrageria gũteithia through the programs cia sports, ũhoro wa kazi mtaani, mũndũ akiuma akĩingĩra kwao kĩrabu kĩ hau. Ta harĩa haitũ, niĩ nyumĩte itũra rĩtagwo Gĩkoe Rwathe, thaa ici ndĩrandĩkĩrwo twĩ haha ngerwo kĩrabu kĩu no kĩranyua. Ira ndĩrathomire kanitha wa AIPC, mũthuri tũra celebrate mĩaka 100 arandutire kanitha-inĩ, arandwara na hau nĩgetha kũrwo nĩ mwarĩ na ahurũke, mwana wa mwarĩ na ahurũke ũhoro. Akĩenda anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu rĩ etagwo Ruben, niĩ ona ndirĩ ndĩrarĩkia gũkĩrĩra ĩ gĩkuũ kĩa Wanjirũ ĩ maitũ, ndĩrahingũrĩirwo kĩrabu haha thutha wa nyũmba ĩ na ndirakoma. Insecurity ya mũthuri wa mĩaka 100. Na koguo kũnyitanĩra hamwe na thirikari na security ya itũra rĩu, thigari cia ngonda, thigari iria ciĩ kũrĩa Gacarage, mekĩre enforcement, matigĩrĩre kĩrabu kĩu nĩ kĩahingwo, nĩgetha kĩrĩa tũrauga devolution nĩ ĩraruta wĩra, tũtigĩrĩre na matũra maitũ nĩ maikara wega. Ceceni hakuhĩ nawe.